Ni tariki 13 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 gakunyita ugeni mwirori wa Kameme TV ndi na mwihoko ati muthenya waku watinda o uri mwega o ta wakwa na nindoka ngumenyithia bururi uikaire o kuma riria wikeire nie njitago mura wa ndungu no mbere yore Kenya mbe ngunengererie matemo. Maria tukuharireirie mohoro matura-ini. President William Ruto kwanira kweheria marehi mothe kuri Mukenya o mothe renda kuoya kana kweruhia kibandi akiuga undu uyu ni ukunina muthutukanio na gutire mundu wagereirwo ni kuriha. Gikundi gitari gia thirikari kuruta mukana wa gukorwo na unyihu wa njanjo cia ciana agikorwo thirikari ndigukorwo ikirekeria muigana wa ciringi bilioni 1.2 gukinyiria muthia-ini wa mweri uyu. Na ahuri biacara tauni-ini ya Limuru kaunti-ini ya Kiambu gutara hathara thutha wa mwaki munene gucina biacara cia utuku wa gukia umuthi. Thini wa metha ya utori tuna nyaburawa wa Mosha itikira tunyitanire nawe na kuria Facebook ni Kameme TV Kenya haudumwe na YouTube. Na tukwabiria na ishara ya President William Ruto ni athanite ya Kenya maheo ifade hatari kuruhio ona dururu. President Ruto anaireo ari gicigo-ini kia ubunge gia Kibra ishara-ini riake kaunti-ini ya Nairobi ino ari thiko ya kana rianira riake riu rikigarura riathaniria hau kabere ria kuongerera marihi kuri aria maroya ifade rita ria mbere kuma ciringi 100 nginyagia ciringi 300. Ida-ini ore Ruto no athiete na mbere gutetera uiguano wake na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akiuga itanya rio rinene ni kunyitithania a Kenya. Mubi wa Chege agituhinguria gikujo gitu na ripoti ino. Mheshimiwa Rais. Ishara ya President William Ruto kaunti ya Nairobi nirigirire thiku ya kana icigo cia Lang'ata na Kibra ari mwisha icigo iria Ruto athire na mbere gutamburukiria muingi ciraniro iria thirikari iratanya gukinyaniria ona thengia wa mbukirira iria akoretwo agitungio. Vijana wetu hapa tunaomba wakuwe part of the 20,000 wenye wanafanya kazi ndani ya climate work. Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha? Bado iko ingine mnanipatia ama imetosha? Iko ingine mtaongeza? Nasikia hata mwingine anasema chapati. Sasa hii chapati tena ni gani? Lakini majina si haja. Si bora tunyoroshe kazi jameni. Kenya iweze kusonga mbele. Tuunganishe taifa letu. Aligicigo-ini gia Kibra Ruto nianirire kweherio kwa marihi ma ifadi kuri aria maroya ifadi rita ria mbere riathaniria ke rikigarura mwerekera uria waheanetwo hau gabere wa kuongerera marihi ma wa ifadi nginya ciringi 300. Kila mwananchi apatiwe ID. Kila mwananchi apatiwe nini? Kitambulisho. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. Kwa ihinda muingi makiria mbeu thirikari ya Gen Z ni makoretwo magitetia itua riri aingi ao makiuga ni mekuremererwo kuriha mbeca ici makioya ifade. Ruto wa kiuga ni kihoto kia Mukenya o wothe kwigwatira gifade ateguthutukanio. Apatiwe kitambulisho bila malipo na kwa mpango ambayo haina ubaguzi kwa Wakenya. Tumekubaliana jameni? Utongoria wa bururi ni ariga kweheria uthuremi wa aria maroya ifade kuma kaunti iria iri mihaka-ini niguo kweheria mihinga woini wa ifade kuri aria maikaraga rugongo rwa bururi. Ishara-ini riake oho Ruto ni wathiete na mbere gutetera uiguano wake na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akigweta Odinga ta mutongoria weheanite kuri bururi na itanya riao rinene ni kumatia urumwe wa muingi wa bururi wa Kenya. Tuko ndani ya broad based government. Ukiona rais amekubaliana na Raila Amolo Odinga ni kwa sababu ya kuleta amani Kenya yetu. The prerogative of unity in our country is immediate, it is necessary. And I must say this, that Raila Odinga is the foremost patriotic leader that has decided
that the unity of Kenya, the progress of our nation, the transformation of Kenya is very important to all of us. And I want to tell other leaders, let us join forces. Muthenya wa rucio nirio President Ruto agatiriha icera ria kaunti-ini ya Nairobi, icera riria rikoretwo rikionekana tari riria guthima uria muingi kaunti-ini ino uraiyukirie wiguano wake na Raila Odinga. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Chege. Gatho cia mwanya Mubi wa Chege, tugithii na mbere. Bururi wa Kenya hoya kugumirwo ni wagi wa njanjo cia ciana hamwe na cia kurigiriria kansa ya njira ya uciari ya HPV. Hagikorwo thirikari ndigukorwo irekereire muigana wa ciringi bilioni 1.2 cia kugura njanjo icio wikinyeria muthini wa mweri uyu. Kuringana na riboti ya ruhonge rwa ndari ya mwaka wa 2022 giugima wa mwiri, ciana itanyihire 101 ni itiamukirire njanjo cia kurigiriria mirimu itiganite. Ikundi gitari gia thirikari kia Hinet gikiuga na baino ya kwabatira. Boi wa Jogona arina riboti ino. Mirimu iria yumanaga na wagi wa njanjo ni tanyitwo kuongerereka kuri ciana ihinda-ini ria mieri 3 yukite, angikorwo thirikari ndikurekereria kigina gia kugura njanjo cia kurigiriria mirimu iyo. Kuringana na gikundi gitari gia githirikari kia Hinet, thirikari irabatara kurekereria muigana wa ciringi bilioni 1.25 mbere ya muthia wa mweri uyu niguo njanjo icio ikorwo iguritwo na igatwarwo mathibitari-ini gugikinyeria mweri wa 6. Tutakuwa na mazishi na matanga kila siku, kwa sababu unajua mtoto akikosa kama chanjo ni ukambi, akose polio, madhara ni ya maisha, yani ataishi na atakuwa na maisha ambayo si kamilifu. There are a number of children who will not have vaccines, translating to many children who may not see their 5th birthday. Hinet yugite mationete ikinya ona rimwe thirikari ikinyukitie ria kuonania wendi wa kurekereria kigina kiu ona thengia wa gukorwo no thiku nini itigarite. 1 in 5 African children still lack access to life-saving vaccines due to financial gaps. Hata wakati unajenga mabarabara, unajengea nani kama watoto watakuwa hawapo au hawataenda shule? Unajenga shule za nini? So ni lazima serikali izingatie kwamba maisha ya watoto ni maisha ni muhimu. Riboti ya ndari igiugima wa mwiri ya mwaka wa 2022 yonanitie ciana makiria ma 100,000 itiathecirirwo njanjo cia kurigiriria mirimu ngurani, na kuringana na Hinet na beno ni kwabatira ona makiria angikorwo gutire makinya megukinyukio. Wanaweza kuwa wanaona kama labda chanjo si kitu cha muhimu, labda wameweka vitu vingine mbele na chanjo ikae kwa nyuma. Njanjo ici ni hamwe na polio, njanjo ya kurigiriria murimu wa githuku, njanjo ya kurigiriria kansa ya njira ya uciari kuri tuiritu ya HPV gatagata-ini ka njanjo ingi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ni gatho wa Boi wa Njuguna rutugukira riboti ingi kuri ambunge aria megiritanagia na uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua no mathiete na mbere kunio ngangambute makihamurithio utongori-ini wa kamiti itiganite bunge-ini. Omothe mubunge wa Embakasi North James Gakuya ni ikirio njata muikarigite kamiti-ini ya onjoria na uigithia kuria riu kamiti ino ithukirwo mubunge wa Ikolomani Bernard Shinali, ukunake mubunge wa Aldai Miriam Keitani agicagurwo ta munini wake. Mwandiki witu Batarwa Mwagi atinda ciikaro-ini cia bunge na yari na riboti ino. Thiko ya keri kirumaniri ithurano cia kamiti itiganite bunge-ini no ithiete na mbere mugaruruku magikwo hari utongoria wa nyingi cia kamiti ici. Ithano aria kweheria rigathie na mbere kugwira thirito akuhea uria wari munini wa President Rigathi Gachagua kuria thiko ya keri kirumaniririo mathiete na mbere guthengio kamiti-ini itiganite. Umuthe mubunge wa Embakasi ya Rugongo James Gakuya akieherio gituro-ini kia muikariri gite kamiti-ini ya wonjoria. Ithenya ria kerekeiukio ni mubunge wa Ikolomani Bernard Shinali, gukunake mubunge wa Aldai Miriam Keitani agithurwo ta munini wake. An action plan which we are retreating immediately as early as first week of April, so that we are clear on what we are working as a team. I'm not the chairman
to decide on my own. I want us to work as a team. Some of us, the members, will be proposing for a very in-depth inquiry into the matters pertaining SACCOs and also the loss of money in Cusco, so that we can have a proper investigations conducted by the committee and we come up with a report which can be tabled. Kweherio gwa Gakuya gukarumirira kweherio kwa mbunge angi aria maroneka kwaga gucuhirira mwaho wa thirikari aria ni hamwe na mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria ureheririo gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya bajeti, Wanjiku wa Mũhĩa ũrĩa ureheririo kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano wa gĩtarũ kĩa Afrika, gũkũ nake Gathoni wa Mũcomba akĩeherio ta mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya gũkinyanĩrio gwa gatiba. And that time my name was also forwarded from the president. That's why the members voted for me. That's why I also know it is politics that you have also been given that slot. And I really do not carry anything. For Honorable Farah, he has confirmed to me that yes, somebody told me he was not contesting, but someone misled me. He meant he was not contesting for the chair. Mogarũrũku no mahanĩkĩte kamĩtĩ-inĩ ingĩ kũrĩa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩcagũrĩte mũmbunge wa Seme Dr. James Nyikal ta mũikarĩri gĩtĩ nake Patrick Mũnene wacuka igamba ng'ombe ya kĩiyũkia gĩturwa kĩa mũnini wake. Gũkũ nake mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria agĩthuruta mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka, nake mũmbunge wa Narok ya irathĩro Aramat Lemanken agĩcokio ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. Nayo kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie rĩu ĩrĩterebagwo nĩ mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka, gũkũ nayo kamĩtĩ ya gĩthomo ĩgĩthiĩ na mbere gũtongorio nĩ mũmbunge wa Tinderet Julius Meli, gũkũ nake mũmbunge wa Kasipul Kabondo Ivo Bara agĩthurwo ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ gĩturwa-inĩ kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri thutha wa gũkua kwa mũmbunge wa Malava Mũtigaire Malulu Injendi. Ona kũrĩ ũguo ndũgamano na mwaho-inĩ ũmwe no ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Kwa mũhiano ndũgamano ĩkĩyumĩria mũthĩ wa ira gatagatĩ ka ambunge amwe kumana na njĩra iria ithurano ici iratabanirio nacio, ambunge magĩtarĩria gũthing'ĩrĩrio gũcagũra atongoria a kamĩtĩ ici. Be it as it may, politics is what it is. Even us, wherever we are, you don't know when your day is coming, but definitely your day is always coming. My colleague Momina has put it clearly that this was negotiated democracy. When there is negotiated democracy, there is no democracy for any woman to present yourself for nomination or election. You will find terribly how many men are seated here. Hadi ya Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwagi. Tukiuma bunge tuhugukire githomo kuria kirathi kia mbere kia arutwo rungu rwa mutaratara wa CBC itanyitwo kuingira thiini wa grade ya 10 mwaka ukite. Gikiro giki kia mathomo ari thukuru-ini cia senior school kuria arutwo marikoragwo na mweke wa gucagura mathomo 7 hari 38 maria marithomithagio thiini wa ngathi ino ya mathomo. Kuringana na mwerekera uria uheanitwo ni ministry ya githomo wigie mutaratara wa gucagura thukuru na mathomo, arutwo mariambaga gwika kigeranio gia KSJ muthia-ini wa mathomo thiini wa grade ya kenda mbere ya gucagura pathway subject na thukuru uria mundu ekwenda guthomera. Kwa ihinda rĩa kiumia kimwe, ministry ya githomo ikoretwo igithiũrũrũka kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ gucokanĩrĩria mawoni ma mũingĩ makoniĩ mĩtaratara ya kwamũkĩra arutwo thĩinĩ wa senior school mwaka ũkĩte. Those classrooms. Why don't you appreciate that? Mĩcemanio ĩno ya mũingĩ na anyitĩte mĩsekta-inĩ ya gĩthomo ĩtirihirwo ũmũthĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa St George's gũkũ Nairobi. Honge itiganĩte arĩ hamwe na KICD, kanjũ ya igeranio na ministry ya gĩthomo ikigeria gũthathaũra ĩmwe ya mĩtaratara ĩno. Kũringana na rũhonge rwa KICD, arutwo thĩinĩ wa senior school ĩrĩa rĩambagĩrĩria grade ya 10 nginya 12 marikoragwo na mweke wa gucagura subject 7 hari 38 iria irithomithagio thĩinĩ wa ngathi ĩno ya mathomo. English is part of the core subjects in senior school. We have Kiswahili as another core subject, and we also have the Kenya Sign Language again for learners with hearing impairments. Learners who are in junior school, grade 9, will select the pathways. Then the second one will be subject combination, because in each pathway there will be subjects. And as you've been told by KICD, they are doing 4 core subjects, then they are selecting 3.
Thĩinĩ wa ngathĩ ya mathomo ma senior school, thukuru igayanĩtio thĩinĩ wa ikĩro inya, iria nĩ pathway, thukuru cia airĩtu kana anake, thukuru cia arutwo a gũkoma kana kũinũka, na thukuru cia arutwo arĩa marĩ mawathe. Special needs senior schools. Under these we have hearing impaired, visual impaired, and physically impaired. Then we'll also have vocational senior schools. These are the schools that we have difficulties like learners with autism, cerebral palsy, cognitive difficulties, and deaf blind. Mũrutwo arĩkoragwo na mweke wa gũcagũra pathway ĩmwe harĩ ithatũ, iria nĩ STEM, Arts and Sport, kana Social Sciences, mbere ya gũcagũra subject na thutha ũcio gũcagũra thukuru ũrĩa kwenda gũthomera. Under pathway categorization or category of pathways, we have one, triple pathway schools. For triple pathway schools, those ones will offer the 3 pathways: STEM, Arts and Sports, and Social Sciences. The second one is double pathway. Double pathway will have STEM and Social Science, STEM and Arts. Thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa thukuru ya gũkoma kana kũinũka, mũrutwo arĩkoragwo na mweke wa gũcagũra thukuru ithatũ cia kaunti kũrĩa aikaraga, thukuru 6 nja ya kaunti, oro ũndũ ũmwe na thukuru ithatũ cia kũinũka. No more than 5 learners from the same JS will go to the same school. This will help the transition from the learners should not transit from one school to the same secondary school. Ĩno no gatagatĩ ka mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo gũkinyanĩria mathomo thĩinĩ wa senior school. Ministry ya gĩthomo ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria mendekithia marĩa maraheanirwo thĩinĩ wa cikaro iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia maumĩrĩra mega ma gĩthomo. So thank you very much for listening. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa mbere rĩa mohoro matũra-inĩ. Twambe twĩkĩrie no nĩ ngũcokereria na mangĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life.